Nĩ aikari a itũra rĩa Gĩkumbo Karumande Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga maihũrĩtwo nĩ kĩeha na kĩmako thutha wao wa kũhithũkia mwĩrĩ wa mwana wa kairĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 2.5 rũĩ-inĩ rwa Kamweti. Kũringana na aikari a mwana ũyũ agire kuoneka kuma mũthĩ wa kiumia mathaa-inĩ ma thaa 8 cia mĩaraho hĩndĩ ĩrĩa matigĩtwo na ithe kwao mũciĩ. Tũbakanĩte na gũkũ mwana ũyũ onekana bena mũndũ egũtuagĩra gũkũ na ni nyuma mwena wakwa wa mũgũnda ngĩrora ũngĩ ngũnga na gĩkamura anjĩra gwĩkĩndũ arona ba maĩ nĩ njoke ndĩmũtetherie tuone nĩ ndũĩ twacũthĩrie tuonane kana kebo na nĩo tũbũrire cibũ witũ thimũ twamũmenyithia ũhoro ũcio. Nĩ tũrarigwo kũrĩa mwana ũcio kũrĩa arokĩrĩre na nĩ kũndũ kuna kĩthaka kingĩ nĩgetha korwo bandũ taba aikĩtue nĩ bandũ bena nduma nyingĩ mũno ona nĩ mwana nginya taibota kuma na kũu onerete oneaika tondũ bena karũĩ kangĩ ararĩ abatie agwe atĩ agĩũka rũĩ-inĩ rũrũ rũnene nĩ tũraigua tũna kĩeba kingĩ mũno. Na hau mĩhang'o ya gwethana na mwana ũyũ ĩkĩambĩrĩria bamĩrĩ ĩgĩteithania na aikari ihinda-inĩ rĩu rĩothe mwana ũyũ atakuoneka. No thutha wa thikũ ici 5 mwĩrĩ ũyũ wakorwo ũrerete rũĩ-inĩ rwa Kamweti na nĩho kũrĩkanĩte nĩ wa kairĩtu gaka. Na mwana ũyũ nĩ akoretwo ethetwo mũno kuma o Sunday nĩ andũ metũra nĩ tondũ orire o Sunday thaa 8 atigĩtwe na baba wao mũciĩ nyina akathi kanitha koguo nyina agĩcoka kuma kanitha makĩetha mwana makĩmwaga ũguo nĩ makoretwo makĩmwetha makathiũrũrũka kinya na rũĩ ona ũndũ ũrĩa wa kũmakania nĩ atĩ kinya mwana onekera no maethete no mathiũrũrũkĩte mũthenya wa Jumatatũ na rĩu finally mwana oneka rũĩ apurũkĩte. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩtigĩte aikari na kĩeha kĩnene ũndũ wa kĩriga ũrĩa mwana ũyũ aumire kwao mũciĩ akĩringa rũĩ-inĩ rwa Gĩkumbo agĩthiĩ kũgwa rũĩ-inĩ rwa Kamweti na rũrĩa rũrĩ kilomita 3 kuma mũciĩ-inĩ kwao. Kinya ithe wa kana gaka no mũkuta mũthenya wa Monday marĩ aba marĩ irio ino macengagia na matiakona ona Jumaine marĩ o irio ino na ithuĩ twĩkũra mwana wa kwetha manjanini na gũte bandũ tuonire kana rĩu kĩaba nĩ atĩrĩrĩ bara gatagatĩ-inĩ karĩa bena karũĩ kangĩ na bandũ karũĩ kau karona maĩ kana kau karagia kũgwa rũĩ rũu nĩkĩ nĩgetha goke kagwe rũĩ rũu na maĩ maingĩ ũũ na gatiabota kũgwa kũndũ. Aciari na makĩria atumia nĩo matigĩtwo na kĩeha kĩnene makiuga atĩ rĩu matirĩ kũrĩa makũrerera ciana ciao thutha wa gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ rĩu makĩũria maabitha a borithi gũtabania ũthuthuria na angĩkorwo mwana ũyũ nĩ kũragwo oragirwo arĩa moragirwo matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Tondu rĩu mwana ũngĩkorwo atiga mwana waku ũgĩcoka umĩte kũndũ ndũmũkora norire tũtiraigua twĩganĩre rĩu no tũrie thirikari ĩkĩrĩre kinyĩte igĩrĩre tuone solution kĩrĩa gĩtũmĩte ũndũ ũrĩa ũrahapenire na nĩ tũkũiganĩra wakwa nĩ gũtwarwo nĩ maĩ. No twende kĩboto gĩa Taria gĩthingatwe koguo no tũrie thirikari itũ marũmĩrĩre na kinyi mamenye kũna mwana ũyũ aroragirwo nĩ ndũĩ tondũ kũringana na barĩa tũronera mwĩrĩ na mũciĩ gwa kana gaka nĩ bandũ baraya piũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩkumbo Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni wa Thuku.